Gatho cia mwanya muno makiria turathie na mbere kwaria ndereti gemainie na Ndini Njogomu thiini wa bururi witu wa Kenya na uria thirikari igika guthondeka mawatho nigetha kwambiriria gutigirira ati maundu mothe ni mathengecirwo gutigirira ati ni twanina wogomu wa ndini o ndu mwe na witikio na mundu gwitwo Pastor Raphael Gicane wa kanitha wa Full Gospel kuria Rwino aranjira gwithia muno wakiri na no wageithio ginya ni kairitu gake getagwo Faith na jamba etagwo Alex na wife yake ni aratwirore nani yake na muno makiria ni uria turatwarithia ndereti hena mundu ruga atiriri ati hakwa ni ingiurio ingiuga after Sunday kanitha ciothe cia behingwo mathurimo na iria ikuhituka iheo mawatho ma kurumira ucio ni mundu gwitwo Migongugi nake mundu gwitwo Masiwanga ruga atiriri kanitha ithurimo ke angikorwo ni marimetwo guthurima njohi na dawa cia kurefia no kanitha mekuhota ugicokia ati aciuri icio ciari statement icio ni moki muno riu ya mbere ri kuhinga kanitha ri ni kindu gitangitikika gitingikika ni undu wa kindu kimwe nyanjirie na kumwira ati wina freedom of religion conscience and belief ona ungienda kurugama haha uhoye ni right yaku as long as turaigirira mundu ungi as long as turahutia right ya mundu ungi ndahingira mundu kanitha rucio tugukira rucini ri ngakorwo ndwaritwo igoti-ini ni andu ta 50 andu ta 100 makiuga ndiramaimake their freedom of religion tutanathia yake riri turanie tiriri o hau ni nyonie mundu gwitwo Pastor Ezekiel akoragwo kuria kundu gwitwo Mavueni mwena ucio wa Kilifi bado ni akorirwo kinyitwo rucini umuthi ndathikiririe thiini wa mohoro maitu ri ndaigua andu ni kugoma mekugomaga ni undu wa pastor ukorwo kiohwo kana ukorwo akiurio ciuria na tikuohwo hetwo tondu ndahatikire mahetia kinyitikanite namo no ni kuragituika ni arakuhusikanaga na mundu gwitwo Paul Mackenzie anyitwo andu ake nao makaumira barabara na gukorwo makigoma tore gukoretwo na mirurungano ene ngi nao makaumira ni undu wa kanitha haha naho atia mundu ni arenda mathie na mbere na doctrine ici ona matirenda kumenya hika ni uhoro wa maundu marakorwo gicukirwo haha naho atia matua ma mundu no arekwo athie na mbere namo kana thirikari no ikorwo ikugiria ginya umenye uma ekenyaje na kugo maita maingi andu matikoragwo makihota kurora history kana ku understand haria indo ciomire niguo mahote kushika tukoragwo tukideal na problems at the surface tukaga kuingira deeper weige kuria haha ri ritwa crusade yaumire ku nanya crusade ya maanisha gake tutariria waki crusade kianjia ri ni mu Kristiano atwaraga gospel hari andu aria matafuatite o Kristiano une Ithiramu na Jews na cio na marega ri ni moragagwo na hau niho uhoro wa extremism wa Aithiramu wanjirie hau niho makorirwo no uhoro ucio wa jihadist wa gutuma mundu athia korage acio kafiri tondu onao ni moka gwika atia moka gututengeria no uhoro to ucio no with time ri igitigaro itigwo war of words ati inywe mweke wega niguo na ithuĩ tuone inywe mwebeta gutushinda no yatigwe hau ri andu makianjia kwihurania mari enyewe watiga Ithiramu me hamwe mageka maundu mao watiga Akristiano me hamwe wageria ku break matikarwe ri no marenda kurua mari o enyewe na hau niho gakora indo icio ciratuma tuthiuruke tuthie tugiukaga no njuge o kanitha ici nyingi urona haria ciumaga cianjagio no mwe agaciara ungi ucio agaciara ungi ungifuata kanitha ciothe no uhote kufuatirira uria cinyitanite koguo na hindi ri urona ati pastor fulani nietwo pastor fulani nietwo ni aria manyitanite na ona ndocio kanitha ni moya cio ni maiguana no ri akiri ri kau kakiria ngukwiraga ka audacity karia karaingirira andu a Kristiano thaici na thirikari iria twinayo ni ratuma magakorona audacity ya guka kururungana ati tondu pastor ni athie kurio ciuria handu ha makorwo magĩũka makimuteithia niguo ateithie thirikari kumenyo
niki kirathie na mbere ri we wita mundu ta pastor na mundu ratongoria mapasta angiri ubataire gukorwo gituteithia niguo riu andu aku moka kurungana ri nigutuonio nao ni moe hena kindu wikaga hena kirio meraga kiria maramenya guku njari matingiuga ni umeraga meke uguo aya neke tukihe statement ine ya keri na ikurumanena na kiuria Masowanga akorwo kiuga atiriri marathurima keko na maremetwo guthurima njohi na ndawa cia kurefia ni kanitha mekuhota tucoke tuongerere rukurungi thiini wa mwaki uturani atiriri governor wa Kilifi Orio kiuria arauga we ona ndoi wathikiriria ni kuri na NIS morio marauga matiui wathikiriria macifu wathikiriria ari othe anyitite mia thiini wa ruhonge rwa gutigira ate marakorwo makirumania maundu ma mothe muno makiria ugitiri gutiri mundu uroi ati kwina andu marakua umuthi namba ni yakinya 103 andu igana rimwe na makiria na no irathie na mbere to matirikitie na ni kurariga ginya kahihe undu rahithanio tondu nironire andu a media turerio tombe tuikare kando tuli rirayaga na reports kuma kuri honge cia ugitiri hihi thirikari no tumihokere ati ni gukorwo ikiumburania maundu maria makoretwo magithie na mbere na hihi no tumihokere ona gutwira uhoro wa ma he maundu maria marathie na mbere kuri Shakahola najie na kugo ngugite haha wega ati tukoragwo tukideal na problems on the surface tutithiaga to the root cause of that problem nikio tutindaga on that cycle ya gucokera ndo iria tureka niguo uhoro wa andu mundu gwitwo governor na andu a NIS kuga matiui niguo no njuge hena kamaheni hau no hakorwo na uma on one part tondu andu aingi mathiete haria ri ti andu makuitwo kana makora niguo ni andu metwarite ho koguo maita maingi ri no mage gukama out as lost persons no maumire take ashirika marathiete kanitha handu na uhoro tocio koguo no ikorwo ndira report to authorities ati mundu fulani ni orite kana mundu fulani kanitha no ukore andu aingi a family matikoretwo nayo matirenda gwitikia no mathie kuthitanga kanitha nga hena mundu witu athire kanitha ndari aracoka ni aikarite kou muno angi ni maugite ni makoretwo makiaria na andu ao no maragia through text niguo angi ni maugite mathiite kumeragwo ni migunda maragura ni gwaka niguo koguo na family ni gutigite wambe igakuhe time wambe wake useto niguo twanjie guguthumbura koguo no ukorwo in that period based on andu aria makorwo hau ri mathikitwo within which period based on that period no tuge hena kauma ka andu matikoretwo makireport andu ni makoretwo makimenya no matikoretwo magiciria ni kindu ta kiu kirekeka tondu hena nginya marauga ni mathiaga maga take break magacoka makoneka na magacoka ku niguo koguo ugakorwo na kau ka misinformation ati ndiratuika reported na iria igire cia tuika reported ithatu ri nicio urona Mackenzie akinyaga akarekio agakinya akarekio na hau noho turacokerera hari kiuria kiu kiocio uroria uhoro wa dawa na urefi na ngauga turatinda tugithumburana na indo iria tutirathie to the cause of the problem ngukuhe example maita maingi tukoretwo tukirua na njohi ici cietagwo chang'ana ici illicit brew guku thiini na yakoragwo ni tu engage andu tumuonia uria nyamu ino njuru na uria iramathukira na uria matikahuthire na one time na njuge thengio muno andu ana kada magiuka marora situation makiuga aca tukoragwo tugithie uru no horo uyu handu ha criminalize ri tutihe andu aya an option tukirehero gindu gitagwo cake tondu andu aya manyuaga chang'ani undu wa ki
nyondo ni cheaper kuri njohi ciki koguo tukireherwo keg iri ungigura na mbia icio cia changa no ni njohi ikite atia ihitukite kiria gia keps ithiete uri efataire na hau niho ige challenge the current government guthie to think in those lines ati tutige gwiciria muno uria tungi hihinya andu kana uria tungitengeria andu handu hatumahe a way out tondu ni andu gutire mbia gutire wira kiria ni kiagite andu matiraiguana koguo at this point everybody at every point ena kawathe handu hena kiria araga hena kiria arageria gukinyira na watindano ukimuonagia uria muru ri egukinyira kanyamu kau using other means na ni ithu tokumia in the at the end but ungikorwo ni urahota ku identify niki kiratuma mundu uyu athie haha niki kiratuma ginya airetu amiaka 25 mundu akanyita mwana akamutinagia na kahio akamuria agacoka agathie kuga ni kwimenemenete na uhoro tocio wahota guthie to the deep root deep cause ya indo iciri ni tukuhota ku avoid a lot of issues iria turathie gukorana nacio mbere no twatinda o kindu kiumira tugatuika complacent Mackenzie ndagi akinyire hau okoro riria twaroga nacio 2014 ni mangiatikiririe tuthie na mbere uguo no acio oruri nio mehithaga thutha waya kiugo kiega muno makiri wa gweta ati Mackenzie ndagi akinyire hau no riu ni akinyite thirikari igwika atia tondu riu ni akinyite haha thikiririe mundu gwitwo DPP he handu mauma kuria government of school kuria mwana wa school of government na mauma mundu ni hauma na rugamiria na kada ni hauma na rugamiria KEBS ni mauma na mundu gwitwo munini wa president na ni mauma na riu na DPP ndathikiririe miario ya DPP ngaigua kiuga makesi maria arehagirwo kuria ri matiko makinyanirie ikero matiko no thuthuria mukinyaniru na ngaririkana ni araguthukite kuria ndiwe kana ciro ni ukinyanirie ikero cia ukorwo mundu ate no akorwo akioerwo makinya mahiu make watho ne tuiguite mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki agitariria ati uhoro wa genocide ni gwenda tutariria hanini tondu he mundu utananyita wega aigua mundu no akorwo akinyitwo ni undu wa mawatho make maburi akari wangenyitwo atia na ne tukiamberia ni twirire tita kuri watho wa makanitha thiini wa buri wa Kenya mundu wangenyitwo niki angieho atia na hihi andu riu ni igana rimwe ria kindu makuite ni undu wa doctrine ya mundu wa mahete is it evidence enough ya gutigirira ati mundu gwitwo Mackenzie aria mararutithanagia wira ni manyitwo gugucokia handu haria nyanjirie he katiba na ni gugu point to a direction article 2 sub article 5 article 2 yugaga niyo twiraga niguo katiba niyo the supreme law no igacoka igatwira common law na international treaties na statutes iria ta Kenya tuingirite cira form part of the Kenyan law tene akoragwo ni twa sign twa ratify riu Kenya eta inchire twina katiba itu uguo turauga makanitha matwike na katiba no uguo manyitanaga magatwika EAK niguo tunyitanaga tukatwika African Union kana East African Community tugacoka tukanyitana turi ithuothe tugathie hari UN riria turacamania twi mabururi ri tucamanagia tucarie sheria kana common ground iria ingitwatha turi hamwe niguo tutigakorwo na Russia irarwa na Ukraine igatuthukiria economy tutigakorwo na China iria irarwa na USA igathukia India no horo tocio riu hau ri ni hakoragwo na indo cietagwo declarations okorwo ni uiguite maita maingi ni uigua Doha declaration Paris agreement yo yale ya climate o hindi ni mokaga na theme na makora na me heads of state ni wonaga ma president magethie kwaririria ku na magoka na ma video maingi muno mathie kwaria ri makoragwo na resolutions kiria mahitukagia na mahitukia ri igoka iga form part ya sheria cia kwanyu riu gwitu no tukorwo ni turarwa ni turare muni ku control kanitha no turi party to treaties iria igavanaga practice of religion worldwide that idage hothera
example ya Deliverance tondu mafosirwo kuciita Deliverance Church International tondu niguo mahote go confirm na their mother churches in USA niguo hajagia riu niho turi riu twakinya hau ri haha hari international laws ri niho hatwarire mundu gwitwo Uhuru na Ruto head gwitagwo ICC matiatwarirwo ni katiba ile katiba ya matwarire ICC ni Rome statute ni statute ile ya Kenya ikite atia igirite igatutwara hau na hau no hokaga indo icio ta kindu gigwitwo genocide ni riria kwa andu a country imwe kana a community imwe makirite ona makinya igana ugakorwo riu hau ri ni twate andu aiki no ikorwo a natural calamity na no ikorwo ikitwo ni mundu no ikorwo ni kuripuka no bomb ki na uhoro tocio na ici maita maingire ciendaga kurutwo niguo mutigakorwo na biasness quote unquote tondu tha ici ona watwara Makenzi umutwarire jaji wakora jaji ucio mwanjia kunima andu acio makuite hau ri akomwe ni brother yake akomwe ni umwenda murute mundu tocio mumutware ina separate way ya uria angihota gucokeria ona thirikari ihote gucoka kuri family cia andu aya makuite imere mundu wanyu ri arekire na ntukoretwo twina ka issue ka Kenya as we are ko believe in our own institutions tuona tondu Makenzi ni atwaragwo borithi akarutwo agatwarwo igoti-ini akarutwo wageria kwira andu aya andu makuite tukumutwara o borithi iyo kana o igoti riu makona tari utiri kindu uramekira matikuona justice in the end riu hau niho turi indo iria marageria kukuga ri ni tondu haha tutire ri haha tungigeria kumuthitanga ri tukumuthitanga na ikuo individually na ni hinya muno go prove ale behind any death kimwe no collectively na wonanie their cause of death is similar no hote guka kushokia kureke the cause yenyewe yarehetwo ni mundu fulani tondu tirimwe okono rikane tugithoma history ri twathomithagio Tanzania kindu gietagwo Maji rebellion riria andu maingirire ruwi makiro mahurwo mushinga ndikuingira ni undu mai macio ni mahoerwo na magithie gukora muthungu makiringwo andu ta igana rimwe acio angi makiura no hindi yo ri ungirora na muteo ri tha ici no tuge ndingikika no wonete horo wa Makenzi no uge ndingikika ndigiuga tondu ndona nginya mundu muthomeire nginya ta wakirie kendi indo ciake ndiramakire ndeciragia mundu ringi muthomu ndaekorwo agika maundu macio turi hau wakirire na nderogoire muno makari na mundu gwetwo Pastor Timothy Gacau ni ndirakena muno tondu ndaigua hujie ni marero ira tabarire eno ri ngamenya ni uhoro ni uraingira na tukuona nginya ugaruruku ona okorwo matikoretwo makiogomete ri ni meguteithia andu kumahe ugi uyu na kumagaira na hiya aria makiogomete nao makiigua uhoro mayakorwo magikara na raini iria ikiagirira makamenya ati ni kuri watho maburi maburi maria mangi hena kindu kingi gitagwo television ici twina cio nicio kire ningi ikiingiha muno cia matungatiri aya na nithikiriirie muno makiriga andu aya nginya maundu maria makoragwo makionania nijiona ni uri television na wahingurirwo na rimwe ni urakaraga muno tondu maundu maria nginya uronio thiini wa TV garigwo KFCB meko garigwo Media Council meko matikoretwo makereria direct ici na maundu maya ni maundu marona magatengera mundu akauma kuria ku magathie nginya kuria Kilifi uhoro wa TV na cigwikwo atia nigetha gukorwo kwina regulation ya kuhinga maundu maria maronanio tondu wathikiriria TV ici ni cia tungatiria yamwe ni ukuonania ni maronania nginya maundu very impossible ate maundu no mahotekege na ni undu wa gwitikia kiria makorwo makiona magithie nginya ringi ukorwo mundu agitikia tutingimenya ni ate mareko tondu ni ndiramakire kuona mundu muthomu wa githemba ta kiu akorwo akirika thiina wa mutondo ndikiwe ka he undu ungi magikagwo kuria ndiwe na tugwetera tukigwa investigation ye yathie na mbere no kiuria kinene television ici gwikwo ate tondu ahunjia ingi marahenia andu hihi na mitambo eno oyo igwa mundu akwirite athie taoni ageithio ni mundu aiywo thimu
na ndoyo uria gwathie koguo ndukamake kuigua andu athomu ni marathie na ku hau ni ndakunyitira hau riu tucoke hari kiuria giaku ukuragia riu tungihota gwika ati uhoro na television hena kiria tukoretwo tukirwa muno na ni freedom of the media niguo ati wonia thirikari no matetere kuhinga kindu kimwe riu ni wa mahe kiria license ya kumuhingithia inyuothe ni muonania Azimio magithie maandamano mukuhingwo oko ni mukuingirira ki niguo media in any sense no njuge o ni hakoretwo na that kiria ajio ya makanitha aya ici enterprising kwanza ya ado aitwa Evangelical Alliance of Kenya makoretwo na makienda muno ku evangelize ku propagate na niyo nyajirie na kuga ndiriho it's not a right anymore niguo you do not have a right to propagate no do kanetio no uria thaici ti freedom ungetia niguo tikindu wina kio no ndugiritio no in the same sense ni kiria kiracoka kuri the conscience of what you are selling the people to the people andu a KFCB ri madiraga na film na movie niguo na uhoro to ucio na Ezekiel Mutua ni aumire ku riu thiku ici makoragwo makirite hanini matire na celeb mekwenda macaririo ga celeb Ezekiel ni amatengeragia hanini niguo andu a media council ni inyue andu a media mukoragwo mwe hau mweyariririo ria mungithie nambe niguo uguo tuhoyaga kanitha ingika ati no mahote guikara hamwe riu ta Evangelical Alliance maikare mauge riu ri turikoragwo na ki na control ya kumenya niki gike murera andu ni doctrine cire kumurera andu tondu kanitha nyingi no ukore uta sita PCA deliverance ni makora mena kindu gitagwo theme ya mwaka na magifu indo iria ciothe mabundithagia mwaka ucio cikoragwo cike align na theme ginya mathie next year majie theme ingi no horo to cio na magakorwo makirehe mapasta hamwe kuma train undu wa theme ino niguo ukahota kumenya indo irio kwaririria andu aku no yoka hari ugayo no uyu wa kanitha nyingi guku ndirakwira ukaremwo muno kurehe andu acio hamwe niguo hau niho thina uranjiriria na andu aya riu ni ndakwira ni makinyete handu makauga thirikari ni yao niyo maingiririe koguo ndungimera kindu niguo twina ugwati munene muno kana ndeciria atongoria ni marathikiriria he undu megukorwo magika ndero mathaa maitu ni guthira marathira no tingiuma hatoranitie kiuria ndiraiguire mundu gwitwo Archbishop wa kuria Nyeri wa kanitha wa Gatoliki mundu gwitwo Anthony Muheria gitaria na korwo kiuga ni gubatie gukorwo kwina kindu gitagwo audit ya tungatiri audit ya makanitha na ngwiciria gaka nega segment kari thiini wa watho uria turakorwo tugicokerera hari guo ngwiciria ni presidency njega muno makiria ya watho ati kanitha ici cituragiririe mbeca tuonago twikaga nacio tondu ni gukoretwo riu ginya andu atuko tukiuga uhoro wa gutwaraga mbeca no hatiri undu andu amarateithika naguo mutungatiri rigi no uragunika na mbeca ici kanitha niguo uragunika na mbeca ici na mwisho kaigua mutungatiri atwara kania hingari cia mbeca nyingi muno makiria no aria mathia thiini wa kanitha ucio ni mariganira ni njugirio kigweta ginya anake riu ni marauga eko kanitha ino reke ni ikare hihi ni gwiciria audit ino no ikorwo igiteithia na ndaraugo tondu kwina ginya tetesi cirathie na mbere na gwikuirwo kurathie na mbere gwakiuria kinene ati ginya kanitha ni irahothirwo kindu gitagwo money laundering ni njue ni ukoretwo kirumirira ginya ta kuria South Africa na kuria kungi koguo ti kaundu ga Kenya ni kaundu ge thiini wa bururi mugima kana thiini wa thi ngima ona ti thi ngima ni kaundu ge guku Africa na gakoretwo gagithondekwo ni kindu gigwitwo corruption in Africa tukoretwo twitikirite corruption as part of us in a manner that indo ingi ciekekaga no kona tari nomo niguo gutiri hindi mundu wa kanitha ngirugama etie a
accountability kuma kwĩ thirikari na kanitha yenyewe ndũrĩ wetia accountability. Mũndũ wothe ũreĩta mũkristiano mũthenya wa ũmũthĩ etĩkĩtie atĩ rĩrĩa Jesũ akuire gĩtambaya gĩa kanitha nĩ kĩararũkire na tukionio nginya harĩ tabanako na thaa ici tuthiaga he Ngai straight, tutirahitaji mũndũ no ũkorwo na mũndũ wa gũteithĩrĩria no ndũre, it is not a must tondũ gĩtambaya nĩ kĩararũkire. No thaa ici nĩ kanitha cigana cikoragwo ciraikaria andũ ao thĩ ikamera mwaka witũ ũhanĩte ũũ, tũhũthĩrĩte mbia fulani, tũrogotete mbia fulani, unless nĩ harambĩ megwĩkaga ya gũthondeka kanitha. Na no nginya ĩtwo ateti nĩguo moke marute mbia njega. Na okorwo kanitha yenyewe ndĩngĩruta ũhoro ta ũcio na ĩkoretwo ĩkĩguna na ũhoro wa ona thirikari ndĩkaga rĩ, tũgathiĩ hatũrĩ andũ ithuĩ, tondũ we wĩ mũndũ rĩ, handũ harĩa ũthiaga rĩ nĩ kanitha, gacoka ũkarutĩra thirikari tax na andũ acio othe matiratuĩka accountable. Wacoka mũciĩ nĩ ũtigire matano ma kũruga, wacoka gũtirĩ ona ciringi ona cenji na gũtirugĩtwo na ndũngĩũria. Andona ndereti ĩno nĩ ndaihu mũno, ona ingia kũria nginya ka kanitha nĩ ibatie gũkorwo ikĩrĩha igoti, tondũ yarĩ statement yarĩ thĩinĩ wa hi watho ũyũ na andũ nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩũrania kĩũria. Let what belongs to Caesar, give what belongs to Caesar to Caesar. Nĩ hega, hau no tũkũrĩkĩria rĩu haha no tugaga it's all about you. Na ndigũkũheania ndereti ĩno ti andũ othe maramĩenda, ona wathiĩ kũrĩa gwa comment nĩ ũgĩkorwo ũguo, hena amwe maramĩamũkĩra na hena amwe marauga ĩno rĩ nĩ arũra mũno makĩria, no ti ũhoro, tũkũmũhe ũhoro wĩ mwega kana wĩ mũru nĩgetha tũrũnge na tũkorwo tũkĩnina maũndũ ma mogomu. Hau nĩho tũgũtigĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti ĩno ndirĩkĩtie tondũ no ngũthiĩ na mbere kũmĩenjera. Nĩ twaigua kuma mwena wa watho mũthenya wa kiumia nĩ ngakorwo ndĩ haha njũng'wa-inĩ o ici, na twĩna ingĩ kando yakwa igĩrĩ twĩna atungatĩri, nao matwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ maretĩkĩrania maũndũ maya marathiĩ na mbere kũngĩkwo atĩa nĩgetha gũkorwo kũrĩ na streamline ya ũhoro wĩgĩmainie na doctrine cirathiĩ na mbere kũheanwo, mawatho ma kanitha mangĩthondekwo atĩa, na hihi nĩ meharĩirie gũkorwo magĩcenjia na gũcoka reri-inĩ, tondũ nĩma nĩ kũrahana ta andũ makĩũrĩte reri-inĩ. No reke tũtigakĩheane ũhoro mũno makĩria, tũgacemania mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwa cia Ũteti thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno na atungatĩri arata. Mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtũhe mathaa maku. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, nake ũrĩa ũteithagia mwena wa mbica etagwo Linet wa Gacha, na mũndũ ũgwĩtwo wa mbere wa Rũkũra no gũtũheaga mwerekera, na mũndũ ũgwĩtwo Masenyabra. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũthondekera mbica citũ, editor witũ, na mũndũ ũgwĩtwo Shem Kenyanjui nĩ gũthondekaga graphics. Asanteni sana timu yothe ĩrĩa yatigĩrĩra mohoro maya nĩ makinyanĩra na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakinyĩra. Nĩ ngatho, ũrarie wega na ũrarie mwega. Goodbye and good night.